Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiswahili kia kwambwa atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridora mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho
andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa roho mutheru. Ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria hinya mweru utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira twaharagania wira waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marua maku twaiga gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahithana tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera tumugoce Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihaciterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene.
wa itũra rĩa Sodomu, waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare.
gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya watheru no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera tumugoce Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSutarakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mwiho na mwina hinya wa Mwathani na mwina gikeno kia Ngai witu ni mumenyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni muri na uira wati Jesu ni ahonokanagia tondu ni amuhonoketie. Ni hakwa ni menyereirwo ni Mwathani na nindi na uira Jesu ni muthamaki. Nindi na uira Jesu ni amenyagirira na Jesu ni agitagira na Jesu muru wa Ngai ni ahonokanagia. Rekei tuhoe. Ngai ni ndakwambararia muno na ndagutia muno, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩakwa. Nĩ thengio Ngai. Ti itherũ nĩ ũhoti waku mũnene.
nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩngĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩgetha nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ mwathani, nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ agitagĩra na nĩ atũragia na nĩ ahonokanagia, na nyanĩrĩre njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki, nyanĩrĩre njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie, ona niĩ ngũgoce na ngũtĩe nĩ tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka, ona mũthenya wa ira Monday no ũratũmenyereire, ona rĩu no ũtũmenyereire Ngai, na nĩ warĩkia gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani. We nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa kĩũĩo nĩ kĩrĩndĩ, we nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa kĩũĩo nĩ andũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno we Ngai ũrĩ tha, we Ngai ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ũrwambarara mũno gũkũ thĩ guothe na wambarare matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ngũcokeirie ngatho nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte guoko. Nĩ thengio nĩ kũhe kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ ti kwagĩrĩra gwakwa ona ti hinya wakwa. Jesu mũthamaki wa thamaki, ona ti kũgacĩra gwakwa, no nĩ ũhoti na ũtugi na nĩ hinya waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Mwathani, twoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ti therũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndakwambararia mũno ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na wĩtĩkĩre gũtũtongoria rĩwe, wĩtĩkĩre gũtũrĩithia rĩwe, wĩtĩkĩre gũtũgitĩra rĩwe, wĩtĩkĩre gũtũhonokia na gũtũmenyerera rĩwe. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwarana na ithuĩ ona tũkĩruta wĩra waku Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Jeremia. Nĩ tũrĩkĩtie 46 tũrorete kũingĩra 47. Tũhe roho wa ũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ Mwathani, thĩinĩ wa Jeremia 47. Ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ kiugo gĩaku, aria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He roho wa ũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩkĩ na kwaria mũgambo ũyũ. Tũhe mbuguĩro, no tũhe gũtaũkwo, no tũhe ũgĩ wa na thĩinĩ mũno Mwathani, no tũhe ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Menyai kuitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanite cikirio giki igai gutwika irukimenyai guitiririo mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie igana rimwe na ningi miaka mirongo mugwanja na miaka itano irathimo ciothe na uthingu muingi na theru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie iũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie Yutheri munene watongoririe bara kwa Firauni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie igai gũtuĩka irũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩndakena nĩ kũmuona andũ a Mwathani. Nĩndakena nĩ kũmuona ariũ na arĩ a ithe witũ. Na nĩndagoca Ngai ũrĩa we, nĩ tondũ nĩndona nĩamũmenyereire mũno, ona Ngai witũ nĩamũhotanĩire mũno. Nĩndagoca Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tondũ kuonana rĩngĩ nĩ kĩama gĩa ithe witũ. Ũguo nĩndakena ndakuona, na ndoiga Ngai agocwo mũno, tondũ onawe nĩwehokerwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wehokerwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩakwendete. Wehokerwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩagũthikagĩrĩria. Nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno kũrĩ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ngoiga Ngai amũrathime, tondũ ona wikendi ĩyo na nginyagia rĩu no mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wega mũno na mahoya, na mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya, mũkanyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na mahoya, na ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana. Thũmbĩ ya ũtoria ĩ igũrũ rĩaku, thũmbĩ ya ũhotani ĩ igũrũ rĩaku, thũmbĩ ya ũtungata ĩrĩ igũrũ rĩaku. Ũguo menya wĩ mũrathime na thũmbĩ icio ithatũ, tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire cio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai ona nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na Ngai kũhe hinya tu gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciake. Ngai kũhe hinya tu gũkorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ wake. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na Ngai wakwa, kĩu nĩ gĩakwa na Ngai. Nawe kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na Ngai, reke gĩkorwo gĩ gĩaku na Ngai. Tondũ ithuĩ nĩ matua mega tũtuĩte na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũtungata Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtekũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook na TikTok. Inyuothe Ngai amũrathime. Ĩno nĩ mĩtambo andũ mehũnĩtie nayo, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgagĩkinyĩrĩra andũ. No oronayo no ĩgũcenjia, no ĩkũgarũrũka, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩgarũrũka. Maũndũ mothe no megũcenjia, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩcenjia. Ngai witũ aromũrathima. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, andũ nyendete mũno na andũ tũnyitanagĩra nao, na andũ njaragĩria ũhoro wa Ngai na magathikĩrĩria, arahũkai. Ongererai mathaa ma kũhoya, no ti mahoya ceremonio kana mahoya ma cover up. Nĩ mahoya moimĩte ũriku-inĩ wa ngoro yaku thĩinĩ, mahoya matarĩ na ũndũ marahitha, mahoya matarĩ na ũcuke, mahoya ma gũtongorio nĩ Roho wa Ngai no ti mũndũ, mahoya ma gũtongorio nĩ Ũtatũ Mũtheru, nĩmo marabatarania. Ihinda rĩrĩ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa ũgwati, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mũtino, no kwĩna Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Arahũkai twanĩrĩre na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Ngai ũrĩa twendete,
tondu Ngai uyu ndari uhinga na ndari uiru na ndari ruthuro, na Ngai uyu witu ndari competition yondu. Uguo Ngai ni Ngai. Nĩ tũharĩrĩirie igongona inene rĩa kũhoera ciana na kũhoya hamwe na ciana citũ mweri 6 Friday no. Uguo nĩguo tũgĩte kĩrĩko na Ngai, na ngacoka ngagĩa kĩrĩko na andũ a Ngai na inyuĩ na tũkagĩa kĩrĩko kĩu, na kĩrĩko kĩu nĩ kĩamũre nĩ Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ gĩtherie nĩ Ngai, tondũ gĩatangathĩtwo tene. Nĩ mũthenya ũmwe ndĩratua mũthenya mũnene harĩ niĩ wa ciathĩ iria ndanakorwo nacio nene na ciĩna ũtungata mũritũ wĩna impact thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũkũbatara mahoya mũno, na nĩ ngatho nĩ arĩa marandũmĩra audio na makarũgama na mũthenya ũcio na hinya. Ti niĩ ngũthurĩte, nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ndũgatigithĩrie mahoya macio, mũtigatigithĩrie mahoya macio o nginya mũthenya ũcio ũcoke na thutha, na nĩgetha Ngai witũ onekane Ngai, tondũ egũtũra Ngai. Ũguo mweri 6 nĩ Friday no, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndũkamake nĩ marĩa mahĩtũkĩte mbere, ndũkamake nĩ marĩa mahĩtanĩtwo namo. Njugaga ũgĩ ndwambagia, ona ũmenyo ndwambagia. Ũguo nĩ wega ũngĩona nĩ hateretha handũ ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo ruondũ. We ikara ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithuĩ mahoya maitũ marĩa tũratangatha nĩ ma Friday. Mahoya maitũ marĩa twanĩrĩire nĩ ma mweri 6 monthly prayers. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai witũ atwamũrĩire, na nĩ ndĩ na kĩrĩko na Ngai. No nyite mũno, na kĩrĩko gĩa ũthĩnjĩri na Ngai gĩkoragwo gĩ kĩrũmu, tondũ Ngai nĩoigĩte nĩ arĩhingagia ciĩranĩro na irĩko cia andũ ake. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu ndagĩthũkirie. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Musa ndagĩthatirie. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa narĩkanĩra na ndungata ciake cia nabii, Ngai witũ ndathatagia kĩrĩko kĩa andũ ake. Ngai witũ ndathahagia kĩrĩko kĩa andũ ake. Ũguo nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩa Ngai, na nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩrĩa kĩna hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Nĩ kĩrĩko tũgĩte mũthenya wa Friday, na nĩ kĩrĩko tũgĩte na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe ũkaheo wĩra wa gũtuĩka Harũni na Huri, wa kũnyitĩrĩra no ti wa gũthekerera, wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, wa kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo we nĩwe ũthurĩtwo, na handũ hothe wona hakĩhĩtana nĩwe, tondũ nĩwe ũtarũgamĩte mwanya-inĩ, na tondũ nĩwe ũhetwo wĩra wa kũrũgama mwanya-inĩ, ũguo hahĩtana nĩwe. Athaki a mũbira nĩ mabangagwo nĩ coach kũringana mũndũ na namba ĩrĩa athakagĩra, na matigagĩrĩra nĩ mabangana wega, na matigagĩrĩra nĩ maruta wĩra mwega. Onawe namba ĩrĩa ũkũhota kũnyitanyita, mbere ĩrĩa ũkũhota kũnyitanyita wambatie ya mahoya na ya mathaithana harĩ Ithe witũ, na Ngai nĩegũgũteithia, na Ngai nĩegũkũhe ũgĩ. Ciũria nyingĩ itigũteithia, mĩario mĩingĩ ndĩgũteithia. Kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ mahoya. Kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo,
na mũkarũgama mwanya-inĩ na ngamenya ndĩrero Ngai amũhithe mũno mũno na mũtoranĩrie. Ũguo mweri 3 tũgakinya tene na twĩre Ngai witũ atũhe magongona ma ngatho, tondũ mwaka ũmwe ariũ na arĩ ithe witũ ũngĩtara ona no ũconoke, ũtare maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, ũtare mbara iria Ngai akũhotanĩire, ũtare wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire, ũgima wa mwĩrĩ Ngai akũhete, no nĩ ũraigua thĩna gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ũraigua thĩna kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndũkaigue thĩna, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũrute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai aromũrathima, Ngai aromũhe thayũ na gĩkeno, na wega wa Ngai ũmũigane. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũthomete maũndũ mena ũhotani ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Na oho no tũthomete maũndũ mena kĩguni ũhonokio-inĩ. No tũthomete maũndũ mena ũmenyo rũgendo rwa matu-inĩ. No tũthomete maũndũ mena ũritũ mũno ma gũtũma tũtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Nĩ ũtũmĩte tũtaũkwo nĩ mbara cia kĩroho ũrĩa ciarahũkaga na ũrĩa Ngai witũ acithengagia na agacinina. Na ũngĩmenya rũhuho rwa kuma kusini rũkaga na mwaki nĩ rwĩgitagwo. Ũngĩmenya rũhuho rwa kuma gathigathini rũkaga na kũmomora nĩ rwĩgitagwo. Ũngĩmenya rũhuho rwa kuma kaskazini rũkaga ũrĩa rũtariĩ na mahiga na makũmbĩ na kĩ, nĩ rwĩhagĩrĩrwo, na Ngai agakũhe ũgĩ wa kũinamĩrĩra huho icio ihĩtũke. Ngai arogũteithia, tondũ rũhuho gũtirĩ mwena rũtangiuma, tondũ mwene ruo nĩwe oĩ gĩtũmi kĩa ruo. Ngai arondeithia, tondũ mbura ya mbembe nĩ Ngai oĩ kũrĩa yumaga, na nĩ Ngai oĩ gĩtũmi kĩayo. Ũguo Ngai ũyũ uragia mbura ya mbembe ĩrĩ mahũra ma Misiri, na ĩrĩ kũririkania Mũisiraeli nĩ mwĩte na nĩ mũthure, arogocwo mũno. Ngai ũyũ arwambarario mũno. No ndũgetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rũhũthĩke kũmenereria kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte. Ndũgetĩkĩre meciria maku mecirie ũru igũrũ wa wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ngai witũ arokũhotanĩra. Guoko gwaku reke gũkorwo kũrĩ gwa kũrathimana na kũhoera arĩa arwaru, arĩa marwarĩire marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. No ciara ciaku itigakorwo ciĩ cia kuorota wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kana kĩrĩa Ngai arathimĩte. Ũguo Ngai aromũteithia na Ngai aromũririkana mũno na Ngai aromũhotanĩra. Nĩmĩ cianyu nĩ itiga gũtuĩka cia njukũ na cia kũhũrithania, nĩ ituĩke nĩmĩ cia kũgoca Ngai. Tigana na ndeto cia andũ, tiga gũtinda ũkiuga ũrĩa kũhana na ũrĩa kũraikara. Gũtirĩ mũndũ ruo no cio ũrera nĩoĩ. Iganĩra na rũrĩmĩ rwaku rũgoce Ngai. Iganĩra na rũrĩmĩ rwaku rwambararie Ngai. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũhoyanĩre, rũhe wĩra wa kũruta. Tiga kũreka rũrĩmĩ rwaku rũheo kĩbarũa nĩ Saitani. Tiga kũreka rũrĩmĩ rwaku rũheo kĩbarũa nĩ ndamathia. Reke rũrĩmĩ rwaku rũheo wĩra nĩ Roho Mũtheru. Nĩmĩ citũ ingĩethwo nĩ Roho Mũtheru, maũndũ maingĩ nĩ mekwagĩra. Ngai witũ aromũteithia mũno. Mũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na njĩra ya mahoya, mũkĩnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya, mũkĩngwetaga na rĩtwa rĩakwa. Njĩtagwo John Gĩthiro wa Nding'ũri,
no ũngĩenda gũ succeed mahoya-inĩ gweta marĩtwa merĩ nĩmo ma deliverance. Mahoya ma deliverance mendaga marĩtwa merĩ okorwo ndũrĩ wamenya, na nĩ kwĩ hĩndĩ ndamũhutĩirie ũguo. Marĩtwa makwa nĩ John Gĩthire, ihoya rĩa deliverance, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ona ningĩ tuo gũkũhoera Ellen Wambui, ngũgwĩta Ellen Wambui, ndikĩragia hau. Bwana asifiwe sana. Sara Mũrugi, Lucy Wanjiru, Benedita Wanjikũ. Bwana asifiwe sana. Wangeci rĩu rĩngĩ ndũgũkĩnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkareke rũrĩmĩ rwaku rũritũhio nĩ Saitani kũngweta, tondũ nĩ rũritũhagio nĩ Saitani. Ndũkareke rũrĩmĩ rwaku rũritũhio nĩ Saitani kũngweta ũkĩhoera. Kana ugage ndungata ĩno ngweta na rĩtwa. Ona ni ngũgwetaga na marĩtwa tondũ wĩ ibuku-inĩ rĩakwa rĩa mahoya. Na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mbere itũ. Ũguo nĩ tũthomete na tũkamenya, na rĩu nĩ tũrakinyire Jeremia 46 na nĩ tũrorete kũingĩra Jeremia 47, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia o thĩinĩ wa Jeremia 47 tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩake. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ na nĩ kĩrĩ ũtorania mũnene. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ tũhoyagĩra andũ othe arĩ ega na arĩ oru, tondũ nĩkĩo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai okire mũhuro wa riũa gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ndokire nĩ tondũ waku we mwega, niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mwega. Ũguo Jesu okire nĩ tondũ wakwa, na agĩũka nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ ũrĩa my brother ũrĩa wĩ mũtaro, nĩ tondũ wa ũrĩu. Agĩũka nĩ tondũ wa my sister ũrĩa ũrĩ ũrebi-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ariũ a baba na arĩ a maitũ. Ũguo ngamanyitĩrĩra mũno na tũkanyitana mũno nĩgetha tũhote kũmagarũra, na ngathaitha Ngai etĩkĩre kũmahonokia tondũ nĩkĩo thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Kĩrathimo gĩaku gĩtibatiĩ kũbangĩrwo nĩ mũndũ. Kĩrathimo gĩaku gĩtibatiĩ kũbangĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũgwati kũgĩa kĩrĩko atĩ warathimwo nĩ ũkanjĩkĩra ũndũ mũna na mũndũ. Kũu nĩ kwĩhĩtithia mũndũ mwĩhĩtwa, na rĩngĩ andũ aingĩ matirĩ thĩinĩ wa mwĩhĩtwa-inĩ ũcio. Ũtungata wa Ngai nĩ wendaga ũgĩ mũingĩ na nĩ wendaga ũmenyo mũingĩ, na ona ũkĩarĩria mũndũ kana ona ũkĩarĩria andũ aya, ndũkanatue nĩ ciana ũrarĩria, ndũkanatue nĩ andũ akĩĩgu ũrarĩria. Aya nĩ andũ maamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ andũ mathurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ andũ mateithĩtio na njĩra nditũ mũno, na nĩ moĩ gwĩka wega ona matekwĩrwo, nĩ moĩ gũthaithana ona matekũringĩrĩrio, nĩ moĩ njĩru na nĩ moĩ njĩthĩ, tondũ maitho mao nĩ ma kĩroho nĩ marona, matũ mao nĩ ma kĩroho nĩ maraigua. Ũguo aya nĩ andũ a Ngai, na andũ matabatiĩ gũtinda makĩrwo mwarathimwo mwĩke ũndũ mũna. Mabatiĩ nĩ kwĩrwo gocai Ngai, na ũgoce Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia nayo. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Nĩ kĩama kĩa Ngai gũkorwo tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47. Gĩkĩ nĩ kĩama. Rekei ndĩmwĩre, ũngĩtara rĩrĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia nĩ rũgendo. Nĩ rũgendo.
no ngikorwo Ngai nĩ aratũhotithirie na tũroima thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũramenya ũhoro wa mũmethũri wa tũtembe, ona rĩrĩ nĩ tũgũtobora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo thĩinĩ wa Jeremia 47 tũkĩingĩra, ithuothe rekei twĩnyihĩrie Ngai na tũmwĩra nĩ thengio, na tũmwĩre athiĩ na mbere na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩake. Ũguo ũyũ nĩwe Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 kamũra-inĩ ka mbere atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ũcio mũnabii ĩkoniĩ Afilisti o mbere Firaũni atanahũra Gaza. Ĩkoniĩ Afilisti o mbere Firaũni atanahũra Gaza. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ũcio mũnabii ĩkoniĩ Afilisti o mbere Firaũni atanahũra Gaza. Ũguo yamũkinyĩrĩire tene. Tathikĩrĩria ũigua ũrĩa Jehova aroiga kuma kanua-inĩ ka mũnabii wake mũnabii Jeremia. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, he kĩguũ kĩa maaĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ, ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. He hĩndĩ ira na ũmũthĩ ngoretwo ngĩ-revisit mĩcemanio ĩigana ũna ya andũ, ti yakwa, ya andũ. Harĩ mũtumia ũmwe o mĩcemanio-inĩ ya kambĩni, na twanatungata nake mũno, akĩheo handũ ahoithie na agĩũkĩrĩrwo mũno, no ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Handũ ha kuuga Kenya kwanza akiuga Kenya kuisha. Andũ arĩa mamũrigicĩirie makĩmũthekerera mũno, no rũrĩmĩ nĩ Ngai ũrũtongoragia. Namba yake ndĩnayo haha. Nĩ nderire andũ arĩa mandigicĩirie, ũguo oiga nĩguo kũrĩ. Andũ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ ngĩmera ũguo hoya. Ndarora ndone thĩinĩ wa Roho Mũtheru, no nake akĩona ta tondoira, na andũ magĩtheka mũno. Ngĩmenya rũrũ nĩ rũrĩmĩ rwa Ngai, rũrũ nĩ rũrĩmĩ rwa Ngai. Na ngĩthaitha Ngai mũno na ngĩmũhitha mũno. Na tũgĩtũngana nake handũ petrol station-inĩ agĩthiĩ kũhunjia. Ngĩmũihũrĩria ngari maguta, ngĩmwĩra maguta maya ndagwĩkĩrĩra ngari nĩ gũkũhitha ndakũhitha maguta-inĩ handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, no ndiamwĩrire nĩkĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na akĩinũka na agĩgĩthiĩ kũrĩa anjĩrire thiĩ kũhunjia. Twatũnganire petrol-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, matũ nĩ maiguaga, maitho nĩ monaga, rũrĩmĩ nĩ rwaragia. Mũrĩrĩre ũrĩa andũ mararĩra nĩ ũrakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
mwanukire uria andu maranuka ni urakinya giti-ini kia Ngai uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Mwarireria wa ngoro ino yaku ni Yesu Kristo. Muteteri wa ngoro ino yakwa ni Yesu Kristo. Mugiteri wa muoyo waku ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Muhuri wa wira uria ukurutwo ni Yesu Kristo. Mwarireria wa kigongona ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Muhumukiria andu ake makayurirwo ni wega na utugi wa Ngai ni Yesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Mwarireria waku ni Yesu Kristo. Kwanuko ni gukwanuko, kiriro ni gikuiguo, maithori ni meguitika ariu na ithe witu, no mutuhaturi thina-ini uyu na ruo-ini ruru ni Yesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Muyuro wa rũĩ ni muyuru, ni muyuru. No ndugetikire guthererio ni rũĩ rwa ũru, ndugetikire guthererio ni rũĩ rwa rũthũũro, ndugetikire guthererio ni rũĩ rwa ũiru. Rũĩ rwa ũiru wotungata ndugetikire ruguthererie. Rũĩ rwa ũiru wa wĩra wa Ngai ndugetikire rukunine, tondu mũiyũro ũyũ wĩkuo. Mũiyũro wa ũru wa ngoro ndukareke ũguthererie. Mũiyũro wa rũthũũro ndukareke ũguthererie. Thikũ ici nĩ kũritũ, tondu mundu araguikaria thia gakuhe uhoro wa mundu nigetha umuthure uria muthuire, ukanyuithio roho wa marakara, ukanyuithio roho wa ruthuro, no ukanyuithio roho wa rumena. Mũiyũro uyu ugiuka guthereria ruthuro wi thiini waruo, tondu ni wanyuithirio roho wa ruthuro utari na gitumi, ni wanyuithirio roho wa rumena utari na gitumi, ni wanyuithirio roho wa uiru utari na gitumi. Ona ungiurio ri ndungihota gucokia, ona ungirora ri ndungihota kuona, ona ungithikiriria ri no uremwo ni kuigua. Ariu na ari a ithe witu, thino ekianuka na ekirira, Ngai arokuhitha na hithe, Ngai arokugitira na ngitire. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni munene. Kiguo kia mai kiroima na kũ mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno. Nĩ ũgũkuo nĩ rũĩ rũrũ rwa Njuko,
ni ugukuo ni rũĩ rũrũ rwa rũmena, ni wanyuithio maĩ ma rũĩ ma rũthũũro na ma ũiru, ni wanyuithio maĩ macio. Mũiyũro ũyũ ni wa gũkururia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndutige kũreka meciria maku mathũkio, ndutige kũreka ngoro yaku ĩthũkio, ndutige kũreka mwĩrĩ ũyũ waku ũthũkio, tondũ mũiyũro ũyũ wa maĩ, kĩguũ gĩkĩ kĩa maĩ, Jeremia akĩaria akiuga o mbere Firaũni atanahũra Gaza, akĩheana ũhoro ũyũ. Gũkũ thĩ kũiyũire mũtino, gũkũ thĩ kũiyũire mathĩna, gũkũ thĩ kũiyũire amena Kristo, gũkũ thĩ kũiyũire anyarari a watho wa Ngai, gũkũ thĩ kwĩna anyarari a ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩo mangĩkũnyuithia roho wa kũnyarara. Rũĩ rwaiyũra kuma mwena wa gathigathini, rũgĩtwara waganu wa kũnyarara, ũgũkorwo ho. Rũgĩtwara waganu wa gũthũũra, ũgũkorwo ho. Rũgĩtwara waganu wa ũiru, tondũ nĩ ũnyuithirio roho wa ũiru, ũgũkorwo ho. Na nduma ũiru-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩngiraga ngeciria ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ. Baba witũ mũkũrũ, baba witũ mũkũrũ ta baba wa Saũlũ, rĩrĩa njohi yanyuirwo maĩ mahiũ ya mbere biũ, ĩrĩa andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ ona mahoria matawa rĩ, no tũkũnyua. Rĩrĩa ndaimono ĩyo ya ethano yaingĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩambĩrĩria kũnũha athuri na atumia, baba witũ hĩndĩ ĩyo ndoimĩrĩte kambĩ, ndoimĩrĩte kambĩ, na nĩ ahutahutagia kanini. No mũthuri manyuaga nake rĩ, akĩona atĩrĩrĩ, hĩ, mũrũ wa ng'ania rĩ, mũrũ wa mũcai rĩ, ndanoimĩra ũmũthĩ, reke ndĩmũtwarĩre gakirathi akĩnyuĩre mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmũtwarĩre kanini akĩnyuĩre mũciĩ. We akĩnyua gake, iyo nake ndanyuire, akuire tũkirathi twĩrĩ, akiuga tũkũgerera hanaĩ, tũthiĩ tũnyue tũrĩ ithuĩ rĩ. Na agĩkinya o mũciĩ, akĩmwĩra ndoka na gakirathi, ndamenya ndũnoimĩra, na niĩ rĩ, ndamenya gũka tũnyuĩre haha tũkĩrĩaga kĩma. Gĩkuũ kĩarutwo nduka-inĩ gĩa gũkora mũciĩ. Manyua makorirwo hau makuĩte, na tũgĩkĩmũthika. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkũnyuithia ũrũrũ wa gũkũninithia. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkũnyuithia roho wa gĩkuũ, tondũ mararũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai. Menyerera, gĩkuũ gĩtikoime bũrũri wa kũraihu gĩgũkore nyũmba, nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo wa Ngai. Rĩu na mami mũkũrũ akĩrutaga wĩra akoiga atĩ, rĩu tondũ tene nĩ marehage na makanyuĩra haha rĩ, tondũ ti rĩa mbere ona mĩaka yothe matũrĩte manyuĩrĩire haha rĩ, itangĩgĩtuĩra bamĩrĩ ya mũthuri ũyũ kana nduĩre mũthuri ũyũ, ũguo akĩriguo matũrĩte mekĩte. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ arakũbanga gũkũnina, na gũkũninĩra moko-inĩ ma arata. Saitani nĩ onete njata yaku nĩ ĩracaini,
akamenya kurehera miario miritu ya gukurumithia ta Balaki na Balamu. Bwana asifiwe sana. Kuma kanuni ka murata. Ukerumithia, ukeninithia. Muyuro uyu ugagukua. Kiguo giki gigakunina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ akoima na ituhu rĩake rĩrĩa ima narĩo, akamenya ndĩrenda kũheng'ania ndeto ici, no Saitani abangĩte nĩwe ũraninwo, tondũ ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩnyitũkĩrio tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩonekanĩra tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndeto ingĩ ũrĩheagwo thikagĩrĩria, ũkamenya rĩu ici nĩ cia kũnina Saitani ũbangĩte kũnina kana Ngai ũrenda ndũre muoyo. Ikuũ nĩ iharĩrĩrie na iharĩrĩirio na njĩra ya kĩroho. Kĩguũ nĩ kĩharĩrĩrie na kĩharĩrĩirio na njĩra ya kĩroho. Nĩ thengio tondũ nĩ ndĩmũheaga ũhoro na nĩ mũthikagĩrĩria. Gĩkuũ gĩaku nĩ kĩharĩrĩrie na rũrĩmĩ rwa njuko kana rwa rũmena. Mũthiro waku ũharĩrĩirio gũikara hau ũgathikĩrĩria rũthũro na ũiru na njuko. Menya nĩ mũico waku. Nĩ kĩguũ na nĩ gĩgũthereria andũ aingĩ gĩkĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Kwanja gĩa gũikara thĩ ũthikĩrĩrie nĩ ũgũkorwo na thĩna. Na nĩguo wendete kũigua. Haiya. Atĩ he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini. Nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno. Rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Na rũthike itũũra rĩanyu. Ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra. Nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Andũ marĩre makĩanũkaga makĩũragia nginya ona ng'ania. Nĩ athiĩ na rũĩ rũrũ. Tondũ nĩ aikarire thĩ agĩthikĩrĩria maũndũ matarĩ kĩguni. Nĩ aikarire thĩ agĩthikĩrĩria maũndũ matarĩ na njĩra. Ona kana nĩ mama heni nĩ waikarire thĩ ũgĩthikĩrĩria. Ũkĩmenithanio na Jeremia, ũkĩhũrithanio na kĩgongona kĩa Ngai, ũkĩeherera. Mũthiro woka ndwĩtigwo thutha, no wĩririre. Mwathani arogocwo. Kũninanwo kwarekererio na kĩguũ kĩarekererio gĩtiĩ gũtigana thutha. Na kĩrĩa ũkwamba kwehererio nĩ riri wa Ngai. Kĩrĩa ũkwamba kwehererio nĩ ũtugi wa Ngai. Na nĩ ũgwati ũkĩehererio riri wa Ngai irio-inĩ ciaku na ndere-inĩ ciaku cia kũmandĩra mũtu kana cia gũthondekera kĩmere. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati ũkĩehererio ũtugi wa Ngai. Nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati ũkĩehererio gĩkeno kĩa ũhonokio. Ũgĩciria nĩ hĩndĩ kĩgacĩrĩte. Ndakwĩra baba witũ atwarĩirwo gĩkuũ gwake mũciĩ. Ona no moigire na ndirona itanjĩra atĩrĩrĩ, ngirathi na yuma haha ĩha. To nĩ ũgwatirio mũcarĩ nĩ mũrata. Bwana asifiwe sana. Menyerera kĩguũ gĩkĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini. Gĩtigakorwo gĩũkĩte gũkũnina spiritually. Gĩtigakorwo gĩũkĩte gũgũthatia. Na gĩtũme mĩaka yaku yothe ĩrĩa ũtungatĩte Ngai ĩtuĩke ya tũhũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ,
kiguo kiria toi ni kia mai kiguo kiria tungiciria horo wakio ni kia mai muyuro uria tungiciria ni wa njui no ni kuri na muyuro ungi urathereria kanitha wa Ngai urathereria andu wa Ngai uretwo njuku uretwo rumena uretwo uiru no kanyuithio uiru ucio no kanyuithio rumena ru unyerare mundu utari undu uwi wake Ngai witu ni mwihokeku muyuro uria wikuo na wi makanitha-ini ni wa macindano ukaingira kihitahitano-ini utoima uingire thiini wakio uguo muyuro woka ugutaranirio hau ndakwirire ugie na stamina maguru-ini maku uhote kurugama wega uhote kurugama wega tondu muyuro wa kiguo ni ugugukua Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti Bwana asifiwe sana Jehova kugo atiriri he kiguo kia mai kiroima na kuu mwena wa gathigathini na kio gigatuika rũĩ rũiyũru muno rucoke rune na ndwere ciothe ruthike thi thini guthikwo na guthika thire kia inde mwira ni ugwati tondu thi guthikwo nginya ciana cia ngenge iguthikwo nginya andu matakinyetie matuko ni tondu wa muyuro uyu tiga kureka rũĩ rwa ruthuro rugerere matu-ini maku tiga kureka rũĩ rwa njuku kana muyuro wa njuku ugerere matu-ini maku tiga kureka kiguo kigerere rurimi-ini rwaku tiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga ku entertain tiga kureka muyuro wa rũĩ ugerere ngoro-ini yaku tondu ugutaranirio hamwe na aria maraninwo ugutaranirio hamwe na aria marathikwo ni thi Ngai ndukareke mundu waigua mugambo uyu athikwo ni thi na aria merefo-ini ya muyuro wa kuigua na guthikiriria na kwenda guthikiriria ruta ndwa ya nyota ya kwenda njuku na ya kwenda kuigua tondu nyota iyo niwe tindikagiriria mundu o uria mundu atindikagiririo ni nyota wa umaraya no tharia na uici o uria mundu atindikagiririo ni nyota ya kwenda guthie kunywa njohi kana uria atindikagiririo ni nyota ya kunywa soda uguo noguo mundu atindikagiririo ni nyota ya kwenda kuigua maundu matari na kiguni ukaiyurwo ni muyuro wa mai nyota ucio wa kwenda kumenya uthengie thiini waku enda kumenya kiugo kia Ngai enda kumenya utauku wa kiugo kia Ngai tondu ni Jehova uraria ati he kiguo kia mai kiroima na kuu mwena wa gathigathini Bwana asifiwe sana na kio gigatuika rũĩ rũiyũru muno rucoke rune ndwere ciothe ruthike thi athuri mathikwo thi atumia mathikwo thi anake na airĩtu na ciana nyinyi mathikwo thi Ngai urotuthara muyuro-ini uyu uragerera matu-ini maitu uyu uratuhe nyota wa kwenda njuku to ni nyota ota cia maundu maria mangi ma mawaganu to kodoroi ni nyota ukaigwa ni wenda kuigua and then agika atia na agithia atia tiga uma muyuro-ini uyu
tondu rũĩ rũu nĩ rũkuna na ruo gũkorwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo watuĩka addict na kwenda kũmenya maathani ma Ngai na kũmahingia. Na rĩkorwo watuĩka addict na kwenda kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩ, atĩ rũcoke rune na andũ erĩ ciothe rũthike thĩ. Na rũgũthika thĩ ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Niki kĩngĩ kĩrĩ thĩ kĩa bata tiga mũndũ. Nĩ mũĩ mbũri cianyu ititaragwo mũthiro-inĩ. Nĩ mũĩ ng'ombe cianyu ititaragwo mũthiro-inĩ. Waigua gũthika thĩ ũkamenya nĩ mũndũ. Nĩ mũĩ ndegwa cianyu cia gũcokerithia macoki ititaragwo mũthiro-inĩ wa thĩ. Nĩ mũĩ itirĩ handũ ciĩkagĩrwo mathabu. Ngũkũ cianyu ciothe na mbata cianyu ciothe rĩ, na nyoni cianyu ciothe rĩ, gũtirĩ handũ itaragĩrwo. Ũguo thĩ kiuga nĩ thikũ, mũndũ nĩwe ũkoragwo aroretwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhe ũhotani, ariũ na arĩ a ithe witũ. Atĩ rũthike thĩ ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgĩthoma tũkĩigua ũhoro wa kwĩhio kwa ndibei, ũhoro wa kwĩhio kwa mĩthabibũ, ũhoro wa kwĩhio kwa irio kana kwanangwo kwa irio. No tũgĩthaitha Ngai ndũgatũnũhĩre ndibei, ndũgatũnũhĩre irio cia kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ona haha nĩ tũbatiĩ gũthaitha Ngai mũno. Na wambe ume itindo-inĩ cia andũ arĩa mendete kũigua. Wambe ume itindo-inĩ cia andũ arĩa mendete kũmenya maũndũ matarĩ na kĩguni na maũndũ matarĩ na kĩene, nĩgetha Ngai akũhonokie. Nĩ ndĩronire ũndũ ũcio wĩna thĩna. Ona ningĩ ekoraho atĩ kũrathiĩ atĩa. Arabu nĩarathurirwo AU, nĩarathurirwo chairman. Aca ndanathurwo. Ararĩ na kura cigana. Icio nĩ ndeto itarandeithia ni. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke itũra rĩanyu rĩgĩe na kĩeha, tondũ na itũra rĩanyu nĩ rĩgũthikwo. Ndũkareke mũciĩ waku ũthikwo nĩ mũiyũro ũyũ. Ndũkareke ũtũũro waku ũthikwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Neno nĩ ndũmĩrĩri yoimĩte kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai wĩtagwo Jeremia. Ngai arokũhe ũmenyo. Nĩ ngũgũcokerera o rĩngĩ laini ya kerĩ, nĩgetha ndũkae kuga ndwaiguire, ndũkanae kwĩgwatia ndwanyitire, ndũkanae kuga ndiamenyire. Ũhoro wa kĩgwatio wambĩrĩirie na Adamu, narĩ mũndũ wa mbere kũmbwo nĩ Ngai. Na nĩ ũgwati Adamu kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa, handũ ha kuga nĩ ndĩire ndekera, akiuga nĩ mũndũ mũka ũrĩa waheire. Andũ othe maroima wega-inĩ wa Ngai macokete kĩhumo-inĩ kĩa mũgũnda wa Edeni. Kora atigire gũthiĩ kanitha, ndĩrerirwo ũkagĩa na kĩgwatio. Nyoka nĩ yũkĩte na wara ĩkagerera rũrĩmĩ-inĩ rwa mũtumia, ĩkagerera rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũrũme, nĩgetha ĩrutũrũre andũ a Ngai maninwo nĩ kĩguũ gĩkĩ, ĩrutũrũre andũ a Ngai harĩa hega na hatheru, nĩgetha mathikwo thĩ. Tondũ na rũgano rĩ, atwĩrire atĩ twarĩa mũtĩ ũyũ nĩ tũgũkũrana wega na ũũru, na tũtigakua nĩ tũgũtũũra muoyo.
Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Nĩ tũratwarana wega ariũ na arĩ ithe witũ. O rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ mũkoyo no ruo rwahũthĩkire kũgũithia hinya wa mũndũ wa Ngai wetagwo Samson. O rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ mũkoyo no ruo rwahũthĩkire kũgũithia King Suleiman. No menya mũndũ mũkoyo ũcio oimĩte kũndũ kũraihu mũno, arĩ mũthamaki. Agĩũka na maguta ma goro mũno. Menyerera. Menyerera mũno na mũrũ wa ithe witũ. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, he kĩguũ kĩa maaĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ, ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Tiga kũrĩria andũ a bũrũri nĩ tondũ wa kwenda gũthikĩrĩria ndeto itarĩ na kĩguni. Mũiyũro ũyũ wa njuko nĩ ũkweherere. Mũiyũro ũyũ wa rũthũũro nĩ ũkweherere. Mũiyũro ũyũ wa rũmena nĩ ũkweherere. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũiyũro ũyũ wĩtigithũkanie naguo, tondũ nĩ ũgũthererio. Nĩ ta andũ arĩa wona mendete kũingĩrĩra mũno ũhoro wa bamĩrĩ cia andũ. Yũka kĩona mũndũ ũcio nenda kũmenya mũno, na ta mũndũ wa Ngai tuĩka mũndũ wa gũcokanagĩrĩria. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũthikagĩrĩria mwena ũmwe ũtegũthikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ, tondũ inyuĩ matũ manyu mahana banga, maiguaga na mwena ũmwe. Na waigua na mwena ũmwe ũgatua cira na ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ĩtĩkĩra kũiguaga na matũ ma kĩroho, tondũ matũ ma kĩroho nĩ merĩ. Gũtirĩ gũtũ gwa kĩroho, no nĩ kũrĩ matũ ma kĩroho. Ũguo matũ ma kĩroho nĩ maigana? Nĩ merĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ritho rĩa kĩroho, no nĩ kũrĩ maitho ma kĩroho, tondũ Ngai ombĩte indo ciothe irĩ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndũkanegwatie. Ritho rĩa kĩroho, maitho ma kĩroho, gũtũ gwa kĩroho, matũ ma kĩroho. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ariũ na ithe witũ. Atĩ rũĩ rũrũ rũkũiyũra na rune na ndwere ciothe, na rũgũthiĩ rũgĩthikaga thĩ. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai ũrĩa we, na akĩmwarĩria na ndũmĩrĩri nditũ mũno. Uma mũthiro-inĩ, uma mũiyũro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa managũkenerera rĩrĩa ũgwĩte. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makũhoyagĩra ũgwe. Ngai nĩ egũkũhe kahiga ga kwĩnyitĩrĩra wĩyũkĩrie. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makwendagĩra ũru. Wethiĩ na mbere ona kũhanda mbeũ njega, ciaku no irĩmera, na ciaku irĩikio ikũmbĩ, ciao ciohwo itĩa cia gũcinwo, cikio mwaki-inĩ kurugucu. Jesu akĩaria na akiuga, ngano na thawani irĩkũ ikũranĩre. Bwana asifiwe sana. Ti mũhandi wa mbeũ njũru okire tu kwahanda mbeũ andũ metoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ makahanda itindiĩ, kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ makahanda thawani. No Jesu akiuga
ndawa nĩ ikuohwo itĩa cia gũcinwo, no ngano rĩ ĩkuohwo ikio ikombe. Geria kũhanda mbeũ njega nigetha ũigwo mũthithũ-inĩ wa Ngai. Tuĩka marũa mega megũthomeka nigetha ũigwo mũthithũ-inĩ wa Ngai. Tuĩka marũa mega mekwandĩkĩka nigetha Ngai witũ agũtigithũkanie na ũmũhoya agũtigithũkanie na huho ici na kĩguũ gĩkĩ. Ngai arokwamũra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atui cira nĩ matuage cira mathikĩrĩirie cira na matũmerĩ gũtũkua motho na gũtũkua ũrĩo. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũtingĩhota. Ngai nĩ atũteithie. No ithuĩ twĩ haha no tũhote tondũ mũrĩ andũ amũre. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũgataranĩrio na kĩrĩa gĩothe kĩrathererio nĩ kĩguũ. Ndũgataranĩrio na kĩrĩa gĩothe kĩrenda kũninwo. Ndũgataranĩrio na kĩrĩa gĩothe kĩagĩte kũigua na gwathĩkĩra watho wa Ngai. Gwathĩkĩra watho wa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ bata. Gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ hinya. Gwathĩkĩra kiugo kĩa ũyũ ũrĩ ũhoti nĩ ũtorania mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 na twambĩrĩirie raini ya mbere twĩ raini ya kerĩ. Na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra na amũrute mũiyũro-inĩ ũyũ. Amũrute kĩguũ-inĩ gĩkĩ gĩtigagũthererie gĩkũninĩre nginya rũciaro rwaku. Gĩtigagũthererie gĩkũninĩre nginya andũ a bamĩrĩ yaku. Uma kĩguũ-inĩ gĩkĩ. Umai mwĩthare. Thĩno nĩ roka kũnũhwo ariũ na ithe witũ. Ira ndĩratũmĩirwo ka video na ka audio nĩ mũndũ. Anjĩra Bishop, ndagũtũmĩra video na nĩgetha wone na Ngai akũrathime ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Turkey. He hĩndĩ waririo kiuga atĩrĩrĩ. Kaũndũ kau nĩ karangenirie ũrĩa aracokerire. Nĩngũcithirikanaga ũtukũ. Atĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩthiaga kũracio ĩ. Endia mũirĩtu makoiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai tũgũrĩrei mũirĩtu wega witũ nĩ original. Witũ ti fake. Tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ ikũmbwo nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ na ithuri ikũmbwo nĩ ndaimono. Robot. Tiga rĩu icio cia macini ira faction wega mũno tondũ thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Na hau nĩ wona nĩ twakinya hau. Hau thondeka andũ. Tarekei ndĩmwĩre Ngai ndacindanagwo na ũmbi wake nĩ gũthira mũrathira. Arakĩnjĩra nĩ ndamakire na ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria mũno. Ngĩrigwo woiga atĩa nĩ njũĩ ona arĩ o mĩtambo-inĩ na Ngai akũhonerie mũthuri mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ ũkiuga airĩtu rĩ nĩ tũrĩambaga kũũria anake aitũ makĩgũrana kana nĩ original kana hihi nĩ robot kana nĩ fake nĩ ũndũ wa gũkĩihũria na kwĩongerera maũndũ maingĩ. Rĩu arakĩndũmagĩra ka audio na nĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo. Nĩ ngũgaikia status-inĩ
nigetha ukeyoere. Ndĩra Ngai nĩ thengio tondũ andũ aya no maririkanaga, nĩ ũramahe roho wa kĩririkano maũndũ maingĩ ma marĩa njarĩtie. Mangĩ no moneke ta mategũkinya kana ta matekũhinga, mangĩ no moneke tarĩ o kwaria, no niĩ njaragia ũhoro wa Ngai ũhingagĩria merirĩria ma ngoro yakwa. Njaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa nyendete, na njaragia ũhoro wa Ngai wĩ muoyo. Waigua ngĩkwĩra gwĩkĩguo, wĩmenyerere no menyera rũciaro rwaku. Ndeto ciene tigana nacio, ndeto toĩ tigana nacio. Tiga kũnyuithio roho wa ũru nĩ mũndũ, tiga kũnyuithio roho wa ũiru nĩ mũndũ. Nĩ ũgũthererio mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Aratanyu nĩ megũthererio mwĩroreire, no arĩa mũkũhota gũtharatharai, arĩa mũkũhota kũirigĩrai, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha tondũ mũiyũro ũyũ nĩ mũingĩ. Ndũkareke itũũra rĩthikwo rĩthire nĩ tondũ wa rũciaro, na no ũhote kwaria na wĩre andũ acio garũrũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Nĩ magarũrũke. Ngai witũ ndarĩ na itherũ, Ngai witũ ndarĩ na ithako, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai witũ ndakoragwo njoka hagia. Ngai ndakoragwo arĩ itherũ, Ngai nĩ Ngai. Ndũkanatongorio nĩ tamaa ya mbeca ũtungata-inĩ wa Ngai, tondũ no itũme wĩke maũndũ maingĩ mũno moru. Na tamaa ya mbeca ũtungata-inĩ ĩrehage ngarari nginya mũciĩ, nginya mũciĩ ikarehe ngarari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke ũninwo nĩ mũiyũro ũyũ kana nĩ kĩguũ gĩkĩ. Nĩ mũigua andũ a Ngai, ũhoro nĩ mũritũ. Tarekei ndĩmwĩre, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ kũgĩra kanitha. Githĩ nduona andũ nĩ mombwo ĩ? Githĩ haya rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩmwe rĩa marĩa mũndũ ekĩte inene mũno, inene mũno, rĩrakarĩtie Jehova Ngai. Na yambĩrĩirie tarĩ itherũ, ũkĩaga tũmaguta haha ũkona nĩ werũha, tũthiĩte tũkũrĩte. Ũkĩaga tũguta haha ũkona nĩ watunguha, nĩ waikara ũrĩa ũrenda. Hĩ we ũgathiĩ rĩu nginya nĩ mũndũ ũrombwo. Ngai arotũteithia, Ngai arotũrũĩrĩra, Ngai arotũhitha, tondũ mũthiro ũyũ ũrorete kũrekererio, kĩguũ gĩkĩ kĩrorete kũrekererio. Ngoro yaku theria ĩkorwo ĩna Jesu, tiga gũkua mũndũ. Niĩ tareke ngwĩre mũrigo ũmwe Ngai anjehereirie nĩ wa gũkua mũndũ, na niĩ no ngĩnyonia thĩna ndionaga thĩna, nyonaga Ngai. Niĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩnjĩka ndakare, nĩ ngũikaranga na ingĩrakara na ndini na ndagĩka icio ithatũ. Ndiũĩ kana no hote, o ndiũĩ kana no gũtuke. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, niĩ ndiendaga gũkorwo na thũ itikahe wĩra mũritũ wa gũcihoera. To maandĩko makiugĩte tũhoyagĩre thũ citũ.
Reke andũ othe makorwo marĩ arata, na arata-rĩ umekage wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩgũtua thũ yakwa, ngũgwĩka maũndũ mega na ũkĩnjĩkaga maũndũ moru. Tondũ rĩrĩ itarakĩenda gũkũhoera, ndĩkĩrĩ na arwaru ndĩrabatara kũhoera, ndĩkĩrĩ na andũ ndĩrabatara kuohora. Rĩu ndambĩrĩria ningĩ kũhoera thũ, nona nĩ ũgũcokia wĩra wa Ngai na thutha. Rĩu kaba ngũtuĩte mũrata ndigakũhoere. Ũngĩenda kwaga kũhoera ndua mũrata. Bwana asifiwe sana. Na ningĩ waga kũhoera tondũ thũ yaku ndũrahingia uge wa Ngai. Ũyũ Ngai nĩ kĩriga, ũyũ Ngai nĩ kĩriga, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩkĩo ona angĩgũtua mũrata ũguo we kwanja we, tondũ ndingĩenda gũgũtua thũ. Rĩu ngũhoyagĩra wĩ mũrata wakwa, ngwaragĩrĩrio thamaki-inĩ wa Ngai wĩ mũrata wakwa, ona gũtuĩka ndũrĩ wathĩgĩrĩria gũtuĩka thũ. Ngai arondeithia ndikanagũtue thũ, ona ũngĩndua thũ ndigagũtua thũ. Na andũ a Ngai mũheo ngoro njarie, mũheo ngoro njarie. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũtũteithia mũno kweherera kĩguũ gĩkĩ, kweherera mũthiro ũyũ na mũiyũro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ariũ a baba na arĩ a baba, mũrĩ ahoro, kamũcũngire. Rĩu gatha gaka nĩ kũrĩ gatoro keho gokaga kahonoku, gatoro keho gokaga ta haha ũngĩcoka toro andũ ũngĩũkĩra, andũ ũngĩũkĩra. Na ndiũ nĩkĩ toro wa rĩrĩa mũndũ arathiĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ, na rĩrĩa ũtarathiĩ wĩra ndũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Gũka kwa Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aroka. No ũndũ ũrĩa ũrangenia wa Jesu gũka, ndaroka kũhunjia, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Ndaroka kũhunjia, ona ndaroka kũringia kĩrĩa, ndaroka kũringia ndaka ahingũre andũ maitho. Ndaroka kũhũnia andũ ngiri nyingĩ na mĩgate ya igũrũ na thamaki cia iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aroke mũthamaki andĩkĩtwo rĩtwa inene kĩero-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndaroka gwĩta arutwo atĩ nĩ gũtũma matuĩke ategi a andũ. Aroke mũthamaki wa thamaki. Mwĩrirei tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. No ngena tũkinyĩte revo-inĩ ĩno ya kũrutwo kĩrĩa kĩratũrĩa na kũrĩa tũtegeirwo, atĩ tũtegeirwo njuko-inĩ, tũgatuo addict a kwenda gũthikĩrĩria ndeto itarĩ na kĩguni. No nĩ kũninwo ũraninwo no ndũrataũkwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ aranyita ũrĩa ndĩroiga. Wĩ revo igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ revo igũrũ mũno ũrutani-inĩ ũyũ. Wĩ ũgĩ-inĩ wa Ngai ũrĩa guo na ũmenyo wa Ngai ũrĩa we. Na Ngai andeithie na agũteithie, nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, tweherere kĩguũ gĩkĩ, tweherere mũiyũro ũyũ. Na tũrawehera tũkĩeheragia matũ maitũ kwenda kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni, tũkĩeheragĩra maitho maitũ kwenda kuona maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana.
Saitani arorete ndegũkuona kĩrabu-inĩ, akona ndegũkuona kĩrabu-inĩ. Saitani arorete akona ndegũkuona na kũu ũguo ikeno-inĩ cia thĩ, akamenya kĩgongona-inĩ gĩkĩ no egũgũtua mũhonoku, no nĩ egũgũikĩria roho wa rũmena, wa njuko, wa rũthũro, na nĩ egũkũhe matũ ma kwenda kũigua matũhũhũ ũrĩ o mũhonoku, nĩgetha wĩrwo ũhoro wa mũrũ wa ithe wanyu, mwarĩ wa ithe wanyu ũrĩa atariĩ. Icio ticio tũkĩte gũthikĩrĩria. Rekei tũthikĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ icio nĩcio igũtũruta wega-inĩ wa Ngai, nĩ kĩguũ gĩgũtũtwara na gĩtũnine. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngai ũyũ arotũhonokia na atũhonokie biũ, atũhonokie na gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ. Thikagĩrĩria maũndũ ma ũiru, thikagĩrĩria maũndũ ma rũthũro, thikagĩrĩria maũndũ matarĩ na rũmena. Kĩguũ gĩoka no gĩkũndwara. Menya nĩ gũtegwo tegetwo ũrĩa Danieli ategirwo, na ategirwo ona ũũgĩ ta ũcio, ategirwo ona ũmenyo ta ũcio. Thĩ ĩno ndĩrĩ itherũ. Ihũthagĩra kĩndũ o gĩothe nĩgetha ngoro yaku ĩkinyĩrĩke, ũkorwo wĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. No Ngai arogũthara na Ngai arothara, tondũ maũndũ mangĩ twĩkoraga nĩ twĩrirwo na nĩ tũthikĩrĩirie, no nĩ maũndũ ma gũthũkia ngoro na ma gũtigithũkania na kĩgongona kĩa Ngai. Tarĩu ira ndarĩ na kĩci ya mũtumia rĩtwo mũthuri wake nĩ ambĩrĩirie kũroga, na ũira ũcio ũgakĩonanio. Na nĩma mũthuri nĩ anyitĩtwo maita merĩ, akĩamũra nyũmba yake, agathiĩ mũgũnda na anointing oil, akoneka akĩamũra mũgũnda wake, akoneka akĩamũra nyũmba yake, akoneka akĩhoera ciana na maguta matheru, akerwo ũcio rĩu akĩrĩ ũrogi. Mũtumia akona nanga nĩguo, nanga nĩguo. Mũikarĩri gĩtĩ gĩkĩ gĩa kũheana ũhoro na gĩa gũthikĩrĩria, othe nĩ agũtwarwo nĩ kĩguũ. Mũthuri arakĩnjũragia bishop, kamaguta watũheire make, githĩ ti anointi kĩrĩa gĩgĩakwa, na tuaga gũthiĩ kũruta igongona rĩothe nginya rĩa kwamũra ngari yake, no nginya mũndũ ũcio amuone. Mena mũtumia wake, yũĩ nĩkĩ ekaga agĩthiũrũkaga ngari, athiũrũkaga ngari yake rũcinĩ akamĩamũra na maguta ma Theophilus. Mũtumia akerwo nĩ mũratawe, mũtumia wa mũratawe, na mũthuri waku nĩ agarũrũkĩte. Hena indo arathiĩ agĩitaga nginya kĩainĩ kĩanyu kĩrĩa mũtakĩte, hena indo arathiĩ akĩamũraga, hena indo arathiĩ agĩitaga, na indo icio maheagwo na gũkũ ũgo-inĩ, na mũtumia agetĩkia, tondũ mũndũ nĩ ahiũhaga gwĩtĩkia mũrata. Nĩ njũĩ wanetĩkia arata, ona manakorwo na evidence ya maũndũ maingĩ, no rĩu nawe rĩ, matua maku marĩa ũtuĩte nĩ marĩkũ uma kĩguũ-inĩ gĩkĩ? Na rĩrĩa cira ũcio ndĩraciraga, mũtumia ũcio kũmũruta hau, tondũ nao nĩ andũ arĩa aritũ matangĩhũthĩrio ngoro nĩ Ngai, ndangĩcenjia. Kwanja mũthuri akahĩtia nĩ mathiĩte kwa mamawe gũgathĩnjwo, mamawe ũrĩa atuĩtwo, mamawe akamwĩra namesake, nĩwe ũgũkua rũa rũrũ, ngũkũrathimĩra mbũri na rũa rũrũ. Mbũri ĩno ndiuma ya igongona, yuma ya gĩtoero, na tondũ wĩ ngoro njega nĩwe ũrĩheaga andũ a irio, ndakũrathimĩra mbũri tikanage, agĩkũnjĩrwo kũgũrũ na rũa. Mũthuri agĩthiĩ kwanĩka rũa kĩaga-inĩ, na nyama agĩgĩtwara andũ makĩrĩa. Akĩũrio githĩ ndwanjire kwĩ hĩndĩ mũthuri ũguo arokĩte na rũa, nĩ rwamenyire rwarĩ rwakĩ? Na mama we ona ndarĩ na ũndũ,
Bwana asifiwe sana. Riu kaundu kau gatuma mucii wende guthira. No wale andu aria marenda kumathikiriria marenda guthikiriria saidi ya mutumia, matirenda guthikiriria muthuri. Athuri tutithikagiririo we mahitia ni ithuĩ tukomagirio. No ni na mungingomeria nyumba ndingimaka thina wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Mutumia giikarira giti gia kumemerekia ndeto itari na kiguni ti muthuri guo ni murogi. Na warora ukona ni taguo na ti taguo, tondu hindu arero ni murogi niguo nginya kwa mama wao kurathinjwo na arathinjira ciana ciake akamera tondu no ni ndigarite na ni ngurire ndina miaka 85 nie mwanake uria wa mwaro wa maitu uria nduitwo no nyende kumutigira kirathimo arorage nyumba ino na Kenya kang'ari muka wakiria goka koiga ni murogi. Mutumia ucio kumuthengia hau harari rugano, harari rugano. Muci ucio ni wathira wa uninira ki kiguo gioka ri mwaria na muthikiriria ri no gigutigia Rĩngĩ nĩnjiraga macira maingĩ ngera Ngai ahe ũũgĩ. Ona nitiga njoe mũthuri ũcio rĩ, mũtumia ũcio angĩũka ahũmĩte ũrĩa ũkĩte ahũmĩte rĩ, akĩhe rũgano ngĩmwĩra thiĩ mũke nake mũikare haha. Na magĩũka akĩnjokerera mau njokerere ũrĩa wanjokereire noguo niĩ nĩguo njĩkaga. Bwana asifiwe sana. Mama wao rĩ na tata wao rĩ matiarĩ na ũndũ. Ona we nĩwe nĩ harĩ tata wanyu ũkwendete kwanja ũrĩa ũtuĩtwo. Ona nĩ harĩ cũcũ wanyu ũkwendete ũrĩa ũtuĩtwo. Na rĩngĩ rĩ ona to mĩana ũngĩtigĩrwo nĩkĩ kĩratũma one tarĩ o mĩana ũngĩtigĩrwo. Ũngĩgĩtigĩrwo kĩrathimo gĩa gũkorwo rĩngĩ cũcũ wanyu nĩ arugaga kamitũ akahe andũ, gwa cũcũ wanyu ũthiaga nĩ gacũrũ, kiuga kĩrĩ kĩrathimo gĩa ũtana akĩrĩ o nginya mũkũrane maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai tume kĩguũ-inĩ gĩkĩ na tume mũthiro-inĩ ũyũ na ndũkaninwo nĩ rũthũũro, ndũkaninwo nĩ njukũ, ndũkaninwo nĩ rũmena na roho wa ũiru. Ti ũiru wa wendo, nĩ ũiru wa ũtungata. Hau ũnyite mũno. Nĩ harĩ ũiru wa wendo we ũkaigua nĩ ũraiguĩra mũndũ ũcio ũiru na wona akĩgeithio ũkaigua nĩ, no nĩ harĩ na ũiru wa wĩra wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ umai mũiyũro-inĩ ũyũ tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. We waigua mũgambo ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩka ũndũ wa gũtua matua mega na marũmu. Utige gũkorwo wĩ addict wa kwenda kuona, kũigua, gũthikĩrĩria, ndũkae kũninwo na mũiyũro ũyũ. Ndakwĩra Danieli anyitũkĩirio gĩthomo-inĩ, anyitũkĩirio hau na iremba ciake agĩthaitha Ngai. Andũ aya ti ũgĩ. Andũ magĩikara thĩ magĩcora makiuga ũyũ twamethana gũkũ ndaci-inĩ, makinya ndaci-inĩ tũtikamuona. Ũyũ twamwetha magongona-inĩ ma irua ndagoka. Ũyũ twamwetha magongona-inĩ ma nyĩmbo iria ciagĩrĩire ndagoka. Ona twamwĩta mũgithi ũyũ ndangĩũka.
Danieli ndathia nginya mugithi kuringana na riboti ya Akafuru, Perisia na Media aria makuhiririe muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. O ndangionekana kuria tuthia kuria nyama, hawezi patikana. Magĩikara thĩ, makĩoya karamu na karatathi, makĩoya kĩndũ gĩtagwo HB pencil na A4 foolscap, makĩambĩrĩria gũcora. Na nĩ andũ ũgĩ haha, au nĩ andũ ũgĩ. Tũgwĩka atĩa? Tondũ mũndũ ndahoyaga mĩhianano, na mũndũ ndekũreka tũtaware wega muoyo, tũkũmũcorera gĩkuũ. Gĩkuũ gĩakuo nakĩo kĩrarĩ gĩcore, nĩ Ngai ũgĩtharĩtie, nĩ Ngai wĩkĩrĩte X kũrĩa kũrekĩrĩtwo right. Ona nĩ gĩkuũ gĩakwa kĩrarĩ gĩcore na gĩkarĩka, nĩ Ngai ũrekĩrire na aratharia. Ona we gĩakuo taguo. Makĩoya karamu na karatathi, na karamu na karatathi nĩ niĩ njugaga nigetha andũ manyite nĩ mũcoro warĩho. Kwĩ mĩcoro ĩcoragwo ya kũnina wĩra wa Ngai kana kũnina mũndũ, Ngai agokaga kũhonokia. No ũndũ tu wa gũkwenda. Na mĩcoro ĩcoragwo nĩ andũ meyendete na andũ akoroku nĩ mbeca, na andũ mendete onene. Magĩikara thĩ, meciria ma athuri 119 weheretie mũndũ ũgwĩtwo Danieli 119, tondũ othe marĩ 120. Makiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ mũndũ ndainamagĩra mĩhianano rĩ, tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkwandĩka marũa twĩre mũthamaki Dario atue gĩathĩ gĩa thikũ 30, andũ othe mamũinamĩrĩre mamũhoe, no ũrĩa ũtekũmũhoya aikio irima rĩa mĩrũthi, tondũ nĩ moĩ Danieli ndangĩtĩkĩra. Ũcio nĩ ũgĩ wa igũrũ, na nĩ andũ macora, andũ 100, nĩ andũ aingĩ. Makiuga nĩma, tondũ twetha mũndũ ũyũ kũndũ kũngĩ tũtikũmũnyitũkia, tũkũmũnyitũkĩrio kĩgongona-inĩ gĩake kĩrĩa tungataga gĩa njatha-inĩ. Haleluya. No nake Ngai okaga akahua, ndũkanamake, tiwe wa mbere gũcorerwo, nigetha andũ matigwo itĩ-inĩ. Gĩtĩ kĩa Daudi kĩa mũndũ gwĩtwo Danieli nĩ kĩendagwo nĩ athuri acio, tondũ kwanja acokete akĩhokerwo gĩtĩ kĩa VIP kĩa andũ atatũ arĩa marĩkinyagĩria Dario riboti. Makaigua ta megũthira, tondũ nĩ agiragia maiye, nĩ agiragia makoni andũ, na nĩ agiragia metie andũ mbeca itarĩ na magoti, matarĩ na njĩra. Ogũkĩire igoti fulani, ogũkĩire igoti fulani, na nĩ ũndũ wa magoti nĩkĩo ũrona na kanitha kũhana ũguo. Nĩ umbrella ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo. Ogũkĩire cai nĩ 100, ogũkĩire TV nĩ 300, ogũkĩire irio cia ciana, ogũkĩire nĩ magoti marĩa me bũrũri-inĩ nĩmo maikũrũkĩte thĩinĩ wa kanitha. Ogũkĩire harambĩ ya itĩ, ogũkĩire harambĩ ya macini, ogũkĩire harambĩ ya kũnyitĩra wĩra fulani. Ka Ngai wanyu toro, ũkĩrai Ngai aheane indo cia kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ acio Persia na Media makĩandĩka marũa, magĩtwarĩra mũthamaki Dario makĩmwĩra, reke tũgĩkwĩre mwathi witũ ũrotũra tene na tene, ũrogocwo, na gũtirĩ mũndũ ũgwati ta mũndũ ũrakwambararia na ũhinga. Niĩ ndiendaga ũhinga ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twandĩka marũa maya tondũ bũrũri wothe andũ nĩ marakũinamĩrĩra mũthamaki. Mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra na ũtegũkũhoya aikio irima rĩa mĩrũthi. Na ithuĩ watho witũ wa Persia na Media ndũgarũragwo, ũrĩa tũiga nĩ tuoiga, nĩ tũcainĩte na tũgekĩra rũri rwa mũhũra na maũndũ mothe magathira. Agĩtwarĩrwo marũa na agĩcaina, nake akaiga kwendwo nĩ kwega.
thutha thikũ nyinyi imundu iria ningĩ igĩthiĩ ikĩmwĩra na mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũyũ mũrataguo ũcio nĩwe kĩgio tũronire arahoya arorete gatirica-inĩ gake nyũmba igũrũ akomborete gacingorumu ũguo andũ a Ngai ona ti hĩndĩ mambĩrĩria gũthĩnĩka maandĩko moigaga ikara nyũmba igũrũ karumu kamwe githi andũ a Ngai ti single nĩ ga self confused nĩko mũndũ wa Ngai aikaraga na gatirica gake karorete Jerusalemu ũguo ahoyaga hau gatirica-inĩ arorete Jerusalemu ang'etheire kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Jambe ona nĩ kũhũthĩire ndĩarĩ mattress kau kanyũmba ndarona nĩ nyonaga ta akomagĩra rũa hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na riboti ĩgĩkinya kwĩ mũthamaki Dario na agĩtuĩrwo cira wa gũikio irima rĩa mĩrũthi. Nake Ngai akĩoya gĩcindano kĩnene kĩrĩa gĩtumaga ngũnia agĩtuma mĩrũthi toni. Mĩrũthi ona ĩmĩhũtu ndĩahotaga gwathamia kanua ĩrute mĩeũ. Danieli agĩkinyire kuo tigai kũmaka ariũ na aarĩ a Ithe witũ tigai kũinaina thigari cia roho mũramakio nĩkĩ thigari cia Jesũ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi wake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tũmenye andũ arĩa matũgendagĩra na arĩa mendaga gũtũikia irima rĩa mĩrũthi. Nĩ thengiũ tondũ we nĩ ũhonokanagia. Nĩ thengiũ we tondũ nĩ ũteithagia andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkareke tũtwarwo nĩ kĩguũ gĩkĩ kana tũthererio nĩ mũiyũro ũyũ. Ndũkareke tũthikanio hamwe na rũciaro rwitũ nĩ tondũ wa kũigua na gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndetie ũgitĩri waku rũcinĩ rũrũ ũtũgitĩre na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Tũhe financial breakthrough nĩ tondũ wa wĩra waku. Lathima andũ aku no mahe financial breakthrough nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wĩgocithie na wĩonanie na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngamũirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ngamwĩra mũtinde wega na thayũ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Mũririkane twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri mũrute icunjĩ cianyu cia 10 na mwĩhokeke. Mũrute mĩhothi yanyu ya kwĩyendera na mwĩhokeke nĩ tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Icio ingĩ nĩ Ngai ũgũkwambararia na maũndũ macio mangĩ nĩ Ngai ũgũkwambararia namo. Ũguo rĩ tũkĩririkane ũhoro wa mahoya ma mweri 6 mweri kiumia gĩkĩ tũrĩ Friday ĩno ĩroka. Na Ngai amũrathime mũno mũkĩhoera mũthenya ũcio na mũkĩwambararia na igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkuonana hwaĩ-inĩ wa thaa 4 noguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ. No ririkane twĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli na nĩrĩkenetie andũ ibuku rĩu. Andũ aingĩ by the way 95% nĩ mũkomentete ũhoro wa ibuku rĩu na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rĩ ona wera mũrata ũingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 handũ hanyihia hwaĩ iria twaganagĩrwo ng'ano nĩ acũcũ rĩ atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ atĩ kwarĩ hiti yetagwo rĩrĩ na nĩkĩ gĩatũmaga hiti icio maciĩte John. Nĩ ngũrega rĩtwa John nĩ ndarega narĩo nĩrĩo tingata ti rĩa hiti atĩ he hiti yetagwo John. Tĩgĩthiĩ gĩkora handũ bara yatũkanĩte kĩigua gũkũ kwĩna mũcingo ĩgĩtaganĩria atĩ nĩkĩo yaramire magũrũ ma mbere. Ngai arotũteithie. Bye bye. God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria hinya mweru utorania mweru marua maku ma thitango matiigacira twaharagania wira waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marua maku twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe we niwe Ngai iguru ria ciana citu we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwethondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera tumugoshe Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbĩ nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihacuterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa rĩ tigana na marĩtwa maya maingĩ Bwana asifiwe sana Petro Johana Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah Jeremia Isaia Bwana asifiwe sana na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene kwambo atumwo 12 atire watithirie kana coke na thutha Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe moira wa ma
akirengwo mutwe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutwo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendario gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Andu njira ya muoyo ni mutharaba. Andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe na mutuike a nyina umwe na muhiriga umwe, na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane, muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu, na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane,
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.